Nĩ ituĩka rĩrĩa rĩatigire andũ atano makuĩte na indo cia makĩria ma mbeca nyingĩ ithũkangĩte mwena wa Gĩtugĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. No nĩ kũrĩ arĩa marĩ na mũnyaka na makĩhota kũhonoka kuma mũtino-inĩ ũcio. Mĩrĩ Wambui nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire ciarĩra kumana na mũtino ũcio. Ciana ciake James Maina na Oscar Wanjigi nĩcio cioire ikinya rĩa kũmũhonokia kuma ndoro-inĩ ĩrĩa aremereire mũtondo-inĩ wa ituĩka rĩrĩa rĩahanĩkire hakuhĩ na nyũmba yao. Nilikuwa nafikiri ni mti ilikuwa nyuma yangu imeanguka kwa nyumba. Sasa vile nilitokea nikaita watoto wangu, nikastuka nikaita watoto wangu. Nikasikia wameitika, nikaanzia na Waimeri na nikaita Maina. Maina akaniuliza mamu ni nini kinafanyika? Nikamwambia tokeni. Kumana na wendo wa ciana ici harĩ nyina tiamũtiganĩirie ona thutha wake kũmera methare kũrĩa thutha ũcio mekinyirie harĩa nyina akwamĩte na kũmũkwamũra. Niliingia kwa matope kabisa na watoto tuseme ni masujaa tu kwa sababu walikuwa wametoborekea na huko chini hata wao. Mimi nilifikwa kwa chingo yangu, nikawaambia sasa watoto mjue hii ni mwisho yangu, nyinyi tokeni, ninajua nimewasha watoto. Sasa watoto wakapiga duru wakasema hapana mam, tutakufa sisi wote. Akatuambia tupitie pahali palikuwa na miti, tukiwa tumeenda akaenda chini, tukamvuruta kalala na nini na tumbo nikamchika mkono nikamvuta. No ona thengia wa ciana ici na nyina kũhonoka ituĩka rĩrĩ, mũthuriwe wa ciana ciake nĩ akuire kumana na ituĩka rĩu. Kamuita mara 2-3 nikaambia watoto mjue baba yenu hayuko. Nyina wa Wambui akiuga rĩrĩa aiguire ũhoro wa ituĩka rĩrĩ agũire maru-inĩ make na kũhoera ciana ciake. Ndagwa rĩrĩ gĩkira kũu nĩ ũkangĩtwo nĩ kana kamũri wakwa akĩnjĩra cũcũ kwa Wanjigi nĩ gũtuĩku Mwangi thiĩ ndingĩhota gwĩka ũreke ngome. Ituĩka rĩrĩ nĩ rĩtũmĩte Wambui akorwo agĩcenjia meciria na akĩgĩa na mũrũgamo ũngĩ. Sitarudi huko tena mimi, hata wakijenga nyumba ikiwa ya magorofa huko mimi sitarudi. Thengia ya mĩaka ya ciana ici ũcamba wao nĩ ũhunjĩte itũũra-inĩ kuona nĩ ciahotire kũhonokia nyina kumana na ituĩka. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.